Itura-ini ria Gabati wodi-ini ya Gathanji kaunti-ini ya Nyandarua nikuo mihang'o ya guthikuria mwiri wa mutigairi David Murai itabanĩirio igitongorio ni abithaa wa thirikari uria utongoragia uthurimi na uthuthuria wa miiri Johansen Odwal mari na muruna we kuuma mwena wa Nyahururu Nyaguto. Mihang'o ino yukite kumana na makaya ma bamiri aria matuire mareganite na riboti cia ati mundu wao ni kwiyuraga eyuragire. Odwal akiuga ni marikitie kuoya indo cia bata kuma kuri mwiri wa mutigairi iria iguteithiriria makiria hari gukurana niki giacungiriirie gikuu giake. It was reported that this person had been murdered by strangulation. And there were some things which were missing in the report, which led to us doing this postmortem. We've just concluded the exhumation and a postmortem, which we did at the scene, and my findings look more of someone who had hanged himself rather than being murdered. Samuel Gitimo muru wa nyina na mutigairi augite mena mwihoko munene ati uthuthuria ni ukurikirira wega na kihoto gia kirugumi uria wari abithaa wa borithi ceceni-ini ya Nyahururu ni kioneka. Tukata andu airu tuwega guthenia mwiri githikitwo no ndu wa maundu maria marenda kumenyekana ni thirikari kana ni a utuiria no forensic na chief pathologist Odwal ndu nikio tukiri guku na nigatha undu ucio woneke hihi uria kuhana kiha maita meri tondu ni wira twarikitie na tuthiete na mbere kuhona no riu ironda ni no nginya ciunuka kiasi no ndo kuri Ngai matu-ini ni twehoka undu uyu ni gukinya mwisho uthuthuria wega na horo wambiririe na kio kihoto gitu na gia ciana kioneke ioneke itura. Riu riboti cia uthuthuria makiria cia kiria giacungiriirie gikuu kia abithaa uyu ni itanyite kumenyeka ihinda-ini oro riothe riri bamiri yendekithitie mihang'o ino ihanyukio. Tuna maundu maingi tondu kuna cira ukoretwo tugithii na mbere na cira hasati cira tondu mention mahinda maingi na cio wambiriirio kuigwo kuma miaka iyo na no uthie na mbere na riu rejo muthi no undu umwe wa kuena no undu wa gutuma hihi cira uthie na mbere. There was some examination which was supposed to be done on the neck which had not been done to warrant the conclusion, so we did that and they found that the finding looked more of hanging than strangulation. Handu-ini ya Kameme TV kuma Gathanji kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa wahurukire.